nĩ kĩrĩro kĩa aruti wĩra kambuni-inĩ cia waki kaunti-inĩ ya Isiolo, na kĩrĩa marauga mawĩra mao nĩ megwatĩirwo nĩ andũ kana kambuni cia mabũrũri ma nanja ta China, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũhotometie biacara ciao o ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria ukunderu wa mawĩra. Mafundi hapo ukisikia leo tuko na watu ambao wako na masomo kubwa kubwa. Leo nimeshangaa tuko na watu wako na grade 3, tuko na watu mafundi ya machining, tuko na watu plumbing, tuko na watu ya kutengeneza carpentering, tuko na electricians ambao ni expert aitaka Chinese wako hapa, lakini wengi wamekosa kazi, wanakaa hapo chini miti. Vitu nyingi natoka nje, hatupatiwi kwa sababu 30% ile ambayo serikali ilikuwa inasema vijudhi wapewe. Hao vijana wetu sioni wakipata hiyo 30%. Akiaria thutha wa mucemanio na arũgamĩrĩri a rũhonge rwa waki gũkũ bũrũri-inĩ NCA, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩa kambuni cia waki mwena wa Isiolo Ismail Garma nĩoigĩte atĩ hamwe na tabarĩra iria thirikari ya Isiolo ĩhĩtũkĩtie na ĩkaheana nĩguo waki wambĩrĩrie nĩ hamwe na thoko ya Isiolo, kĩharo, wabici nene ya kaunti na ndaraca ya Gardare, icio ciothe ikaheanwo kũrĩ bũrũri kuma China. Wote ni vijana wako na family, wanafaa kupewa kazi. Kwa hivyo sisi kama Contractor Association tutashikana na mafundi yote association na Jua Kali Association, tutahakikisha tutatetea haki ya wale ambao wanafaa kupata kazi. Hatutaruhusia kutoka leo kazi ambayo ifanywe na watu wa nje. Oho anyiti itemi aya nĩ macakaĩte makiuga ona indo cia waki igũragwo kuma Nairobi, ona thengia yao gũkorwo makĩendia indo iria ingĩhũthĩka gwaka. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Elena Wagacomwo.